nilichaguliwa na hawa wananchi wa hapa Rally Kirenga, na kwenye tumesimama saa hii ni town center inaitwa Nyambari, gateway ya kuingia Rally sub county. Na kwa saa hii mahali tumesimama ni wakulima wanaletanga mazao yao ya mashamba, wanaleta hapa alafu wananunuliwa, inaenda kuuzwa huko Mombasa. Na kulingana na vile kazi yao wakulima wanafanyanga, wanaletanga mazao yao mchana, nayo magari ya kuyabeba hiyo mizigo inajibebanga usiku. Hata usiku wakati gari inakuja kuchukua ile mizigo, umeona pale wenyewe wanapakua mizigo na kuwekelea kwa gari, hawatakuwa na shida juu ya giza. Njĩtagwo wa Kariuki, na ndutagĩra kwendia nyeni na thibinaji Obatha, igacoka igathiĩ ingĩ Marindi, ingĩ igathiĩ Kĩbĩra, ingĩ igathiĩ Gĩthumo, na ingĩ igathiĩ Kawangware, na ingĩ Mũthurwa. Ũguo nĩ wĩra mwega haha tũrutaga, na ũgatuonera gĩa kũrĩa na gĩa gũthomithia. Matangi nĩ atwĩkĩte wega mũno tondũ taũni nĩ ũtũteithagia mũno mĩena-inĩ ya mĩbakere na gũikaria mĩrigo, tondũ tũrakorwo na nduma nene mũno. Ũguo nĩ tũteithĩtie mũno mwena wa biacara. Matawa maya makanaga thinacara cina nuthu cia hwainĩ, makehoria rũcinĩ rwa thinacara, na nĩ mega mũno, nĩ kuonekaga mũndũ e mũico nginya mũico ũyũ ũngĩ nĩ ũkũmuona, na ũngĩgũithia kĩndũ nĩ ũgũkĩona nĩkĩ kĩu, na nĩ mega mũno. Ona ũici nĩ ũthirathiraga kwĩna ũtheri, tondũ mũndũ ndangĩgĩũka kũiya gũkũ kũhana kwĩna ũtheri ũyũ mũnene ũguo. Tukenaga muno makiria ni undu wa Mheshimiwa Kinyanjui mena gavana ni gutwiciria ni undu wa matawa. Tariu haha ndugamite haratũire hahũranagwo, no kuma matawa moka ni hatigire kuhũranwo, na tugakena muno muno ni undu woguo. Kazi ndio hiyo, roho ndio hiyo. Kazi ndio hiyo, roho ndio hiyo.